Haleluya. Wana tararia, oh niraria, sorry. Bwana asifiwe. Haleluya, tumaini. Pigia Yesu wetu makofi mazuri. Sichukue mkono hivyo, sema asante Yesu. Uga thank you Mwathani. Ni tondu wa wega waku. Na tugi waku. Muna ka poa. Muhana mahoa. Inywe mwemanage magai. Gaya iguru resia na igu atia. Siana furai. Onetio biri adu wa thako guri. Udimurorete adu. Muhana mahoa. Muhana manage. Oh, neguwa deinaga. Gine la mudhamaki. Olea onyata mundo. Noe tudere losaga. Ateke. Oh, neguwa deinaga. Gine la mudhamaki. Olea onyata mundo. Hallelujah. Mimi nawapenda sana. Na nikio ndirashokire ringi. Na ninguka ringi na ringi. Na tondu muthe ninguinuka. Mumenye ndamutigira wendo wa Kristo na ndimwendete. Twacemania handu kanjiraga siyo we wito. Ire tiguo. Uma guko tumaini. Ton kana jikarage guko. Hallelujah. Na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu andu aria Ngai ahonoketie. Tahura Jesu witu ruhi. Ithuĩ twĩarutithania wĩra hamwe nao na Kristo. Wona tuoka haha twaina mũndũ ũmwe arĩ atatũ kana ikũmi kana arĩa mahonokire haha magana merĩ. Wona mahonoka tũkamenyaga nĩ nga ũgooci wothe nĩ waũ ti hinya witũ tauga ti hinya wakwa ona ti kwĩrutanĩria mũno nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu wĩrĩ ndĩ tũgooce. No he andũ nguonaga ndĩ harĩa ngona ona praise ĩra ino maikarĩte ũũ ũkarigwo ta tondũ ũcoke atĩ rĩu thĩna waku nĩ kĩ ma Ngai ma nĩ kĩ Ngai uima na ndũrĩ mũrũaru nguonaga harĩa tũkĩina andũ makĩinithia praise ngona mũndũ aikarĩte ũũ ngarigwo rĩu ũrĩa thĩna wake nĩ ũrĩkũ na amezima. Haleluya. Amen. Na nuiguaga karaja uguaga oh neguo ndinaga kinera mudhamaki uria onyata muno nawe tundere losaga ati atia oh neguo ndinaga kinera mudhamaki uria onyata muno nawe tundere ikagia migwe nipatie space. Mwambie nipatie space. Na kurora uru kamura ndio ndingetweka we. Na we ndungetweka nie. Tane toine hanini. Toine hanini nie ndingetweka we. Twathe tura vimeto. Reke mudu arugame. Tutereire Ngai oyo. Ndiramuria hindu ange ndari guku ndari dewi dewi kiru ni wandagire na toiretu tumugeithie tu ukauga haleluya jitagwa na haya uga mwathani agoso ehe jitagwa maitha kiudi ndimuhonoku ehe mwathani agoso nditagwa eva mwangi na ndimuhonoku bona sifiwe haleluya naitwa kijoma sharia nimeokoka ehe and then sasa tuko na Chris wa guitar wewe toka tokea wasichana wa huku waone tuko na kijana barubaru. Hallelujah.
anaitwa Chris, tusalimie na gita. Hallelujah. And there tuko na Edu wa drums, tusalimie na drum. And yoguo. Hallelujah. And then tuko na Gahoa keyboard. Oh no, agoko kwanyu. Kwani haha karao. Na murutiri agoko karao. Pika Gahoa. Hallelujah. Na tuko na si munajua Deno. Deno, taina to igwe. Taina to igwe. Oro haha tore. Ihida tarere. No tokaroga ma. Tokerere, tuge gai nyarani. Doinere ke oro haha tore. Ihida tarere. No tokaroga ma. Tokerere, tuge gai nyarani. Nanua tu inete nake reuka yona idwe Tuare gagwita koria Nene tu mabeta E papa tuania hara Hallelujah. Na pia tuko na Cremas awasalimie na picha. Piga watu picha uwasalimie na picha. Ivo sasa. And then sasa tuko na na Joe. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo dokareke kindu gikugirireria kugosha niguo akoro ni kiratu tagikiruta akoro ni jacket iruta toa kila kitu toa kila kitu bwana sifiwe dokareke kindu gikugiria kugosha ati gikora ati ni kirakugirireria we kiratu ratu twarafa irocoke gwehumba twarafa na hindi yothe turagosha ti entertainment ebu nyamazeni watoto mutikire na niguo ndimwendete. Namwakira riu we ni uranegena we no na we kiri onyuire tikiega bona sifiwe ero cio ngi turenda kugosha ngai na ti entertainment ungithie ku entertain andu ungimaka muno magite gutuika ki entertained no kigosha ngai ni haria nginyete omuthi uyu nginyete ni tondu wa gweka atia wa kugosha ngai na ndigocaga tu ngai mbere ya andu gocaga ngai mbere ya andu na ndi nyumba ngeheria metha ngathunguza na mama na mira ngora thege ka atia ikahinguka ni kuri maundu kinya mahoya matieheragia ufatiraga tu guthunguza mbere ya ngai ta Daudi maundu motha magacokanirira hurira Jesu witu rohe. Hallelujah. Riu nimeharie tugoce ngai. Hallelujah. Higa makofi ya Yesu. Gusha gai, yechete ketia he. Nita kweo nera na maiga makoa. Neporori, maya bebo ya he. Maro ya kwe kere koho apeta. Kau tak bisa menanggungi.
Hidup, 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 hid
mono Nakeru kawa kwa duwa la mawa ina pade Nusandi na kandu shandi na amani nebo Nakiuga topi ke ina lele la mambo ya mito Nakeru kawa kwa shua ina na mwati Nea ya mamikili ya matia amenyala Ate Nakeru ya madu katagera o ina na mwati Ateke Nakeru ya madu katagera o ina na mwati Weko mikono tuzawa ina na mwati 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 sina na Kau ini
Bye.
Ayo gue udah rajin, atuh ini gani sasa. Ati datu. Hey. Haleluya. Tupigia Pastor Nathan makofi mazuri. Nafta hapa ni kusikia neno, ambia mwenzako neno. Fanya mkono hivi sema neno litasimama. Neno litasimama. Ndingeiguama haya tuinerere maundu ni maingi makoraga andu a Ngai na muturire uyu nigetha tuigue kiugo githe tiguo nirore korunge nyungu nyungu ino ni nyungu ya Ngai ate kunyitira ni nyitagira Kai, eh, kamu garuri roga no garuri ra. Eh, kamu garuri ra. Ibu tino hatu ania. Oh, ini dia kuya di kanal itu neo dahi. Neo dahi nero, wow dahi. Eh, kuga gadu keota. Eh, kuya. Auga wega mwana ni ndukanatira gwakwa ni ndakunyita ugeni ndukanatira ndukanatira wapithigelegele no ni undu wa kuigua kiugo tutikuina ciothe tugutigitie nyimbo kindu 15 no ndona ni mwanoga ta makatamaka ni munogete kai murakura ta niĩ ni ona ni ndirakura Tamaka dina fote reu. Ho ne kurire. Hedwe kidaki inaga hana ya to daihu riu ingegeria. Wesoe. Ogo na ibyo tutigakure githe tiguo. Koguo ndukanyonia ni unogete to nani ndimu nogete nigetha tuine niguo. Tuine kayogera tie maigana to rio cuge kogera tie maigana karemwo. Mwire okira ogeria ringi ma. Geria ri mwana ona geria kinya maita mugwanja githe tiguo. Ni ndageririe ngigeria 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 kinya ngihota githe tiguo. Eh, wanya noguo ndugeciria ndeta gucio wa GP kuma demonini. Wito kwaruga gucanga. Githe ndo yoguo. Eh? Ndatumagwo hau uguo ngarore thigari. No riria ndamenyire Jesu Kristo akika atia, akingarurira muturire. Riu mami witu etagwo Jeri wa Sanga. Umuthi etagwo nyina wa ciro wao. Nyina wa ciro wao. Ero cio ke Ngai ne Ngai. Wa Ngai ne Ngai. Na tahana moto. Tuwaretwo kamera abai mutige to ni njui ni kuri Ngai matuine oko magwitaga mutumio ri ogaraga haria wa furana ya black ukamera abai mutige to ni ndirikira ya buru ya kirindi ya yero ya pindiki morigo ri moko jeta tatuka kiri akiginya ni we tuthake ni ndo Pastor Nathan yoke hallelujah haya Ora gato agari na motorelio
Ninya ni ne fe wa ta gera ke ari. Papa do lo mo bi da ri ka bo ko wo.